Kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mũthia wa gĩthomo gĩa secondary. Tũrorio mũthĩ kĩũria: meha arutwo 175,000 arĩa mekire KCPE na makĩingĩra KCPE ya mwaka wa 2020 2020 na magĩingĩra form 1 marĩ othe arutwo 1,75,201 no mĩaka ĩna ĩgĩthira arĩa rĩu marekire KCSE ĩrĩa ĩrarĩ kuo mwaka ũcio ũrathirire nĩ arutwo 899,499 na 453. Karatathi gaka ka mbere nĩ ũgũkora mbica ya mũrutwo ahũrĩtwo haha agĩka kĩgeranio gĩake, na guoko-inĩ kwa ũmotho harĩ na mbica ya mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra hĩndĩ ya ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee rungu rwa Uhuru nĩ ya thirikari yake nĩ yatigĩrĩire o mũrutwo ũrĩa weka kĩgeranio gĩa KCPE nĩ aingĩra thukuru-inĩ wa secondary, nĩyo na gĩthũngũ ĩtagwo 100% transition. No arutwo magĩthiĩ form 1 rĩ, haha mĩaka ĩno ĩna rĩ, maroreire kwa arutwo makĩria ma 157,000. Rũgano rũrũ nĩ ũkũrũkora rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ, na haha karatathi-inĩ ka mbere na mbica ya waziri ũgwĩtwo Ezekiel Machogu, nĩwe wa gĩthomo ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũrorio ciũria: ciana ici ciatigĩire thukuru ha wona maingĩra mathukuru-inĩ ma secondary. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra Uhuru wa Kenyatta aingĩra wathani-inĩ itĩna rĩa kerĩ mwaka-inĩ wa 2018 nĩguo agathĩkire mũtaratara wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũrorĩrwo nĩ mweke wa gĩthomo. Na rĩu haha nĩho haroranĩrio kũrĩa ciana ici irathire, no thirikari ya William yoka na waziri Machogu aheo wĩra ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arugũragia woyani wa arutwo arĩa mekũingĩra form 1 thukuru-inĩ wa Lenana. Akorirwo akiuga namba ya arutwo arĩa mũraigua nĩ matigĩte thukuru nĩ ta itata iria-inĩ, very small percentage. Aroiga acio mũraigua nĩ matigĩire thukuru haha na harĩa na matirakorwo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao ti namba. No ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga nĩ igũtha na igeca inene harĩ mũbango ũcio wambĩrĩirio nĩ thirikari, tondũ gatiba itũ nĩ kiugaga ũhoro wĩgiĩ basic education kuma natharĩ, thukuru wa mũthingi nginyagia secondary nĩ kĩhoto kĩa ũmũndũ, ũguo nĩ nginyagia mwana wothe athome. Ndĩrakora nake mũthuri wĩtagwo Kahii Indimuli, ũyũ nĩwe ũtongoragia kĩama kĩa arutani anene a mathukuru ma secondary kĩrĩa gĩtagwo KESHA, onake akĩaria mĩario ĩgiĩ kũrĩa ciana ici cingĩkorwo ciagĩte na kĩrĩa kĩratũma mũbango ũyũ wa thirikari na kĩoneki gĩa gũtigĩrĩra mwana aingĩra form 1 ona kana nĩ akagĩa nĩ athoma nginyagia arĩkie gĩthomo gĩake gĩa secondary. Rũgano rũu nĩ ndarũhinyia karatathi ka mbere na ga kerĩ, no twathiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ, Nyokabi nĩ ũkuona